Samuel Kagwanja ni ndereba wa taxi ĩrĩa ĩhũthagĩra mĩtambo ya kĩrĩu gũkũ Nairobi na honokire gĩkuũ ciarera kuma moko-inĩ ma ekinaĩ a ũici wa ngari arĩa magwĩtuĩte athii. Kagwanja onire ihoya rĩa andũ makũragia ngari matoro mwena wa Ongata Rongai kuma mwena wa Santon Kasarani kũhũthĩra mũtambo wa Bolt na kuma ithaa-inĩ rĩa thaa 10:30 cia kĩroko. Na thabarĩ yao nĩ yambĩrĩirie o wega no thutha mũtheri maũndũ magarũrũka thutha wa athii yake arĩa nĩ mũirĩtu na mũndũrũme mambĩrĩirie njama ya kũmũraga nĩguo more na ngari yake. Tukikuja kutoka Kasarani walikuwa watu wapole, waongei. Hata mimi unajua sasa umeingia pale umepata client labda ametoka kazi usiku, lakini hao walikuwa wananiambia tu wanaenda safari Mombasa, so mimi si kuongea. Kawaida yangu sikuangi ni kuongea na customer sana ni kunyamaza ufikishe customer kwenye anaenda. Magĩthiĩ na mbere na rũgendo mũirĩtu egwĩtuaga harĩ na ũndũ ũramũthumbũra gũkũ akĩũria ndereba kũrũgama barabara-inĩ nĩguo ahote kũhuhia rĩera rĩega, no hĩndĩ ĩyo njama ya kũraga Kagwanja nĩguo ĩgũbangagwo. Walikuwa wanakuja wakiongeleshana na simu, msichana na kijana kulingana na zile jumbe ziko kwa hizo simu zao zenye zimechukuliwa na makachero wa DCI. Kulingana na venye wamechukua hizo messages, kulingana na venye zilikuwa zinaonekana ni kitu walikuwa wamekuja wakipanga. Rĩrĩa makinyire barabara-inĩ ya Magadi Ongata Rongai, mũirĩtu ũcio oima ngari-inĩ na rĩrĩa acokire akoma gĩtĩ-inĩ kĩa haha mbere wa ngari mariganĩtie na ndereba nake mũndũrũme arĩ gĩtĩ gĩa thutha, na hatarĩ kũrĩa marĩgu mũirĩtu nĩ arutire kahiũ na ageria gũtheca Kagwanja ngingo-inĩ yake, nake mũndũrũme ũrĩa uma thutha wa gĩtĩ kĩa ndereba amũita na mũkanda ngingo-inĩ yake, na hau niho mũng'ang'ano wambĩrĩirie na mate mwerekera na ngari yaringa gĩkĩngĩ gĩa thitima. Anasema anataka kutapika ndio kijana ako nyuma aweze kujipanga. So hata tu kuenda kutoka hapo ilikuwa kitu kama saa 11 na kitu na dakika 20 hapo ndio nilisikia. Sasa ndio hapo incident ilianza, juu hapo ndio nilisikia nimenyongwa. Andũ a wendi mwega nĩ mekinyirie harĩa ngari ĩyo ĩringĩire gĩkĩngĩ gĩa thitima maigua mbu ya Kagwanja nĩ ruo, na haha ekinaĩ aya mahenania atĩ Kagwanja nĩwe ũkũgeragia kũmaiya amu nĩ mekũmũigĩrĩire kahiũ na mũkanda ũrĩa mekũgeragia kũmũita naguo. Ekinaĩ aya nĩ mang'ethanĩirwo nao na kũhũrwo nĩ mũingĩ mbere ya borithi makinyĩte na kũmaikia ngono, rĩu magĩeterera gũthitangwo nĩ ũici wa kũhũthĩra gĩthũri. Bahati mzuri kulikuwa na karao alikuwa anapita na alikuwa plain clothes. Huyo ndiye ali-raise na ndio hao makarao wa Hadi wakakuja mbio, hawakukaa sana. Actually mapolisi hapa Hadi wali-respond within a span of like less than 30 minutes. Thimũ-inĩ ciao nĩ kuonekanire ndũmĩrĩri cia ũrĩa ĩrĩa ya mabangaga kũraga andũ na njĩra ta ĩno ya gwĩtua athii, na ĩrĩa ya Nini Nkatha Mwenda mũirĩtu wa mĩaka 21 na mũratawe mũndũrũme Anthony Gatheru Maina wa ũkũrũ wa mĩaka 25, na mekumĩte ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ no gũkĩrĩkana nĩ magire mũndũ wa kũnyita mĩgwate ĩndĩ manyita Kagwanja rĩrĩa makinyire Nairobi. Hata endi ameambia dema tafute kisu sharp. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.